Rais yuko ni vema katika dakika mirongo ine na inya umuthi ni muthenya wa Jumatatu ni mweri 10 mweri-ini wa gatatu turore maria me ngatheti-ini rucini ruru na tukwambia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo ni andikite maundu maingi no maya mamwe maria ihete wari. Rais William Ruto aacha kibuli anapotoa michango yake kwa kanisa. Migawanyiko ya kisiasa inazidi kuchipuka hapa nchini. Buriani Chebukati makiwa kwa familia. Handisheki ya Raila na William Ruto itakoleza ufisadi serikalini. Ruto na Raila Odinga watekeleze MOU yao kwa manufaa ya kila mtu. Utata wa harambee kanisani utafutiwe kwa kwaya kistaarabu. Serikali ichunguze dhuluma za wanafunzi wanaoishi katika makao ya watoto. Wandani wa Rigathi Gachagua wakosoa mkataba wa Rais William Ruto na Raila Odinga. Afueni, diwani aliyetoweka miezi 6 iliyopita akirejea nyumbani. Vita kwenye mpaka wa Narok na Kisii vya vuruga maisha. Kirinyaga yaanzisha hazina ya kusaidia wasiojiweza katika jamii. Uhuru Kenyatta amepata ushindi mkuu kuhusiana na uongozi wa chama cha Jubilee. Waziri Joho aanza kuziuza sera za Rais William Ruto eneo la Pwani. Waliomuua aliyekuwa naibu gavana wa Kilifi watupwa jela miaka 120 na 80. Seneta hapa kutafuta changamoto za ardhi. Serikali inalemewa kufadhili elimu ya vyuo vikuu, asema Waziri Mbadi. Ruto na Raila Odinga kuanza kuvumisha mwafaka wao kaunti ya Nairobi. Wakenya watatu wa miaka 60 miaka 60 kwa kumuua balozi. Raila azomewa na wafuasi wa Matiang'i Kisii. Nyong'o atofautiana na Kalonzo kuhusu dili ya Raila Odinga. No hororeto warie gatheti ino ni bica ikirito muthenya wa ira uria bara yaketio matairi na nyanage kurugana na agekirwo bica ya President William Ruto na ikandikwo sadaka ya Ruto ya chafua hewa. Rais William Ruto asisitiza ataendelea kutoa michango kanisani, akiwaita wanaopinga harambee kuwa maajenti wa shetani, akisema ana uhuru dhidi ya pesa zake. Maria me gatheti-ini na cirari na gatheti da rucini ruru rugano ruru andikirira gatheti-ini ya Githweri no rugano ruru rwambĩrĩirie gatheti-ini ya The Standard. Bica haha nĩ bica ya President William Ruto, thutha-inĩ hena bica ya mĩaki na maũndũ marĩa maratindire harĩa mwena wa Roysambu kuria andũ maraigĩte atĩ nĩmekũhithũkĩra kanitha wa Jesus Wina, na gatheti ĩrandĩka ũhoro wa pulpit arrogance atĩ mwĩtĩo kĩgongona-inĩ. Na gatheti rĩraria ndeto no tondu wa Kenya nĩ makoretwo makiuga kwĩna mathĩna maingĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ twaigua thirikari nginya gĩthomo gĩa kĩyunivasĩtĩ na gĩthomo kĩa mũthingi, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩtekũneana mbeca kana ĩtekũruta mbeca iria cibatiĩ gũkorwo ikĩrutwo nĩgetha gĩthomo gĩkĩ gĩthiĩ na mbere gũtarĩ na mageca. Gũkoretwo maũndũ maya mothe mahana kamarũgamĩte gũkĩrwo atĩ gũtirĩ na mbeca cia kũigana. Nĩkĩo Kenya mena mathũgũta nĩ kũigua atĩ President nĩ ekuoya ciringi mirioni 20 atware kanitha-inĩ ta mũhothi, acoke oige nĩ ekũneana ciringi ingĩ mirioni 100. No Akenya magĩthiaga na mbere na kuga ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire, kwĩna maũndũ ma bata mabatiĩ gũkorwo makĩamba kũrũmbũiyo. President ningĩ aracoka kũrĩa mwena wa Eldoret araruta ciringi o ingĩ mirioni 20 na aracoka aroiga nĩ egũthiĩ na mbere na mĩhothi, na aroiga arĩa othe maravinga mĩhothi atĩ nĩ andũ maratongorio nĩ saitani. Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation, gatheti nĩ ratarĩria how citizen owners defied State House. Gatheti nĩ gatarĩria maũndũ atĩ President William Ruto aingĩra wathani-inĩ o aikarĩra gĩtĩ ũguo atĩ nĩ etire andũ arĩa makoretwo makĩramata mũtambo wa citizen na akĩmera nĩ merĩhĩte mbeca cia kũigana, akĩmera haraka makorwo makĩneana mũtambo ũyũ ũrĩa witagĩrĩrwo mbeca ciothe cia ũtungata wa gĩthirikari, akĩmera macokie mũtambo ũyũ kũrĩ thirikari. Ametire na akĩmeta wabici-inĩ yake kũrĩa State House na gwĩcoka kũrũmĩrĩria mũcemanio ũngĩ ũrĩa warĩ wa gũthingata maũndũ maya, akĩmera maneane mũtambo ũyũ kũrĩ thirikari. No gatheti ĩno rauga kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka 2 andũ aya no marathiĩ na mbere na ũramati wa mũtambo ũyũ wa citizen. Nĩ ta mang'athĩirie President, no maita maingĩ ti andũ aingĩ mangĩhota kũng'athĩria President na njĩra ta ĩno.
koguo hihi kiuria kibatie gukorwo gikiurio niki gwathire andu aya makiheo rutha rwa guthie na mbere na uramati wa mutambo uyu wa e-citizen macio ni maundu maratandio ni gatheti ya The Nation, gatheti ya People Day rugano rwa page 1 gatheti no iga TSC 630 billion ati kamati ya wandikani wari mu kamati ya TSC nira kana nira hoya thirikari ciringi bilioni 30 ni ciake ici ni bilioni 30 cia guteithĩrĩria wandikani wa arimũ nĩ kũrĩ arimũ arĩa makorwo mandĩkĩtwo wĩra wa ivaro arĩa metagwo interns na aya mabatiĩ gũkorwo makĩandĩkwo wĩra permanent. Aingĩ nĩ makoretwo makiuga mandĩkwo wĩra ũrĩa wĩtagwo pensionable na TSC nĩ ĩragĩetha ciringi ta bilioni 30 cia kũruta wĩra ũyũ. Macio nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no twambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto torĩa ĩragĩtarĩrio na igatambũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno roiga ere ta njĩra ya kuonia mũingĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũhana, President William Ruto rĩngĩ nĩ atwarĩte mũhothi wa ciringi milioni 20 kanitha-inĩ. Rita rĩrĩ aratwarĩte mbeca ici kanitha-inĩ wa AIC Fellowship Annex kũrĩa mwena wa Eldoret. Ũguo ngathĩti roiga kahinda nĩ gaciumia igĩrĩ President William Ruto arutĩte ciringi milioni 40 kanitha-inĩ na agacoka akeranĩra ciringi ingĩ milioni 100. President akĩhotha ciringi ici milioni 20 kanitha-inĩ ũyũ wa Eldoret ndagweta gũkũ Nyairobi kanitha-inĩ wa Jesus Winner Ministry kũratindire wagagu mũmo ũkiumĩra wĩna wendi wa kũhithũkĩra kanitha ũyũ o torĩ ũraticiire gwĩka. Igongona rĩa kanitha ũyũ rĩrarĩ na wagagu na rĩtirarĩ igongona rĩa kawaida. Ngathĩti ĩno roiga atĩ acirika marakinyĩte oro tene no magĩthiĩ na mbere na mahoya nja kũrĩa yũrĩte borithi kũratũmĩtwo nginya borithi arĩa metagwo GSU arĩa maratindire magĩteng'erania na arũrũngani na mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩracokire gũtuĩka mbara thutha-inĩ na nĩ kũratuĩka andũ matanyihĩire 30 nĩ maranyitirwo, angĩ nĩ kũrehwo atĩ nĩ maragĩire nguraro. Nginya andĩki a mohoro matharĩkĩirwo na amwe maratunywo kamera, angĩ maratharĩkĩrwo nĩ borithi na ngucanio ici kũratuĩka iratũmĩte maũndũ mothe marũgame na kũgĩa na mũhatĩkano mũnene wa ngari tondũ matari nĩ marakĩtio na barabara ikahingwo. Borithi gathĩti ĩno marakinyĩte tene na magaikara nja wa kanitha ũyũ na angĩ nao magaikara thĩinĩ wa kanitha ũyũ mena matharaita na angĩ makoneka makuĩte mĩkebe ya tia gazi arĩa angĩ magagĩkua njũgũma. Rĩrarĩ igongona rĩtarĩ rĩa kawaida rĩa kanitha atĩ andũ nĩ gũthoma marathoma marangĩirwo nĩ borithi me nginya kanitha-inĩ mena matharaita. Mumo na Kenya arĩa mena matũkũya manene nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa mĩhothi ĩno President akoretwo akĩhotha tondũ nĩ moĩ atĩ nĩ mbeca cia mũingĩ irahũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire o hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wĩiyũire mathĩna. Andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ ĩno nĩ mũhothi ya ũhinga na ungumania muno. Mũndũ wĩtagwo Masibolu Malu nĩ aroiga atĩ tondũ gũtirĩ Mũkenya mũkarugũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ gũgĩkinya handũ gũtuĩke atĩ ti kanitha imwe iragĩcoka gũtuĩka nĩ ikũheo ciringi milioni 20 nĩ ikĩheo kanitha ciothe. No nake President kũrĩ mwena wa Eldoret we nĩ aroigĩte atĩ ndegũtigithia mĩhothi na aroiga andũ arĩa maramũkĩrĩra atĩ nĩ magego mararia mekwaria macoke manoge na no egũthiĩ na mbere na mĩhothi na kũiga ona arĩa marokĩrĩra mĩhothi yake ati andũ ahoi Ngai na ti andũ moĩ Ngai. No owe President ũyũ ũroiga muthenya wa mothe uririkane mwaka muthiri no waigite uhoro wa mihothi na kuiga maundu maya mothe ni mathira ere ta njira ya guthaitira maundu maria makoretwo mekumahana gatari maundu ma gukumia na uhorania wa mbeca. Muthenya wa ira President araigite ati mihothi ino ni ya bata muno koguo ndegũtigithia undu wi mugaru munene bũrũri-inĩ ni ati bũrũri wina mathina mĩena yothe kuma maundu megiĩ ũgima wa mwĩrĩ macio makoretwo mena mageca nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na muno kũrĩ andũ arĩa metagwo athĩni aya nĩo matangĩhota gũkorwo mena mbeca cia gũthiĩ gwetha ũrigiti. Gĩthomo nginya kĩa mũthingi kĩrorete kũhoragana nĩ thirikari kwaga gũtũma mbeca na mathĩna mangĩ maingĩ makoretwo makĩonekana mumo na andũ a bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa kũrakara. Ngathĩti ĩno roiga atĩ nĩ ũraingĩrĩte nenda-inĩ gũkũmithia maũndũ maya na nĩ ũracokete kuga nĩ ũkũhĩtũkĩra kanitha ũyũ wa Jesus Winner. Kawaida kanitha ũyũ wa Jesus Winner ũthomagwo kuma thaa ĩmwe rũcinĩ nginyagia thaa thita, no mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa wagagu acirika marerĩtwo makinyĩte nĩ thinashara nĩguo kanitha ũyũ ũrambĩrĩirie na thaa 4:30 ĩgĩkinya mararĩkia mitha yao. Nĩma kanitha nĩ ũrarĩ mũiyũru kũringana na ngathĩti ĩno na kũratuĩka ũraiyũrĩte ta kawaida, no maũndũ mothe nĩ maronekaga magĩtwarwo na ihenya rĩtarĩ rĩa kawaida. Mumo naguo ũrakinyĩte oro tene no kĩiga kwĩna rĩingĩrĩro rĩa harĩa TRM no hĩndĩ ĩrĩa marambĩrĩirie kũhana kaĩ marathiĩ kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ borithi hau nĩ marahanyũkire kũhĩtana nao na haha nĩho aracokire kũgĩa na ngucanio. Nĩrĩo arũrũngani acio maracokire kũhinga barabara na mahiga na maracoka gũcina mataĩri barabara-inĩ cia kũingĩra area ĩno na nĩ kũracokire kũgĩa na mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ya Kamete Road na harĩa Kasarani roundabout na andũ aingĩ nĩ maratindire mahatĩte ngari-inĩ handũ hau. Nduka iria irahingũrĩtwo nacio nĩ irahingirwo
ihenya tondu rengia wa andu gwitigira kuiyo ahuri a biashara no maretigagira tondu hindi atia ngari iraikagio ona no maragicoka gucemania na ururu wayo bana ya muma na borithi ni iracokire kuhereria na muthenya wi wothe uratindire bale no ya ndengeranio kurakinyira handu nginyage borithi maretia hinya mweru nigetha makorwo magicemania kana kung'ethania na arurungania ya Peter Mwangi umwe wa arurungania aria maroimirite makienda kuhitukira kanitha uyu wa Jesus Winner we ni aratariria koiga matire na thina na kanitha na matirahura kanitha wa Ngai no akoiga naguo kanitha wa Ngai ni ubatie kurega gutwarithia na kana kuhuthirwo ni ateti na maundu maria mahana tari maundu ma ngukumio na ningi akoiga netho ni kanitha kana ni undu wi magigi kanitha gukorwo kiamukira mbeca ta ici o hindi iria ona shirika aria maratongoria ni ahunjia aya ni maithori menamo ni undu wa mathina na koria kungihana atia agiko pastor ni aramukira ciringi milioni 20 no mushirika wake athie thibitari ora ndahota gukorwo akirigitwo ni undu wa mathina maria me mathibitari-ini rumaru nake ni aroria yo mithigiti kaheo mbeca ri tondu president wa Cristiano Oika ni president wa Kenya mari othe nginya aria matagithia makanitha-ini na mathia mithigiti-ini akoria mithigiti yori ikaheo mbeca na ikaheo mbeca ri na ikaheo mbeca no mutaramu wa gisiasa wetagwo Gideon Bilgen weroiga ati ona thina ni umwe tu ati mbeca ici atati marakorwo magikuona takunia ici maratwara mihothi andu a Kenya ni marona ici ni mbeca cio irahuthwo na njira ĩrĩa tagĩrĩire president wa Kenya alihagwo mushana wa kindu ciringi milioni 1.4 ogwo president William Ruto akiheana ciringi milioni 42 na gaciuma igĩrĩ ene kuga oete mushana wake wa miaka ĩrĩ hakuhĩ na nuthu akauneana ita mihothi nikio a Kenya ingi maroiga ici ti mbeca cia thirikari kana ti mbeca cia mundu kiumbe ici ni mbeca cia thirikari irahurunjwo na ikahuthirwo na maundu maroneka ni maundu ma gisiasa ona maundu marohithanio na siasa cia 2027 na ne nguthie na mbere na maria me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard o thutha wa gũkũririkania atĩ Airtel rĩu nĩ mokĩte na ĩreretwo smart bundle gaka nĩ kaũndũ smart tondũ wĩna ciringi 1,000 we wĩna ndagĩka njiganĩru cia kwarĩria mũndũ oro wothe wĩna GB 30 cia kũhũthĩra mweri mũgima na wĩna SMS 2,000 ũrĩa ũgwĩka no kũhinya *544# gĩthi na mbere na ngathĩti-inĩ ya The Standard. Leo Raila Odinga na President William Ruto nimekiranire kiara ngirimiti ya ugayania wa mahinya ma githirikari no kiuria kinene kiria kihanika na William Ruto ni akota kuhuthira Raila Odinga kumucokeria hinya na uge wake wa gisiasa uria kuri tha ici ni ati maundu ni marituire muno President William Ruto uge wake wa giuteti uthiite uikorokite na uregani nago ni ukoretwo ukihiriria na uregani urehereria ni andu ingi kuigwa thirikari ndiratwarithia bururi na njira ya yagireire nikio ngirimiti eno ya ugayania wa githirikari ikiri na bata muno kuri President Ruto ona ina bata gukira uria ina bata na Raila Odinga na njira nguhi President William Ruto ni orabataraga ngirimiti eno muno gukira uria Raila Odinga aramebataraga no ataramu agi siasa ni maroiga ati ona President Ruto anyitanite na Raila Odinga maundu no makorwo me marito maundu matikuhutha na maundu matigukorwo makihutha ati ni agucokia uge wake uria atete wa gisiasa no ningi President William Ruto kunyitana na Raila Odinga hatire na hadhara enayo tondu Raila no yo ndama iria enayo gutire kindu kingi kirari metha-ini kiegega gukira Raila Odinga. Barack Moruka uyu ni mutaalamu wa maundu ma giuteti aroiga ati president gutiri undu ungi areka ni gwika areka maundu maria mothe mangituma agathurwo ringi tugekinya mwaka wa 2027 Raila we okite kuhoreria meri ya William Ruto ino ni meri iguthitwo uri muno ni makumbi no nake Raila haha no arakungia mwiyondo wake na tiria mbere ngathiti ino raiga William Ruto anekora ta haha ha maundu maya maugayania wa mahinya ma githirikari manekora thirikari ni anuthu mugatemena Raila Odinga thutha wa ithurano iria ciarĩ cia ngucanio cia mwaka wa 2007 hindi yo Raila ni acokire kuyukia giti kia Prime Minister na William Ruto akiheo giti kia Minister wa Agriculture no na William Ruto kuma hindi yo ngathiti ino raiga atuire thirikari-ini mundu uria tungiuga niwe munene wa handshake ha ni Raila Odinga tondu kuma hindi yo ya Kibaki Raila Odinga ni acokire kugia na agreement ta ici na akionekana ingira thirikari-ini ya Uhuru Kenyatta na riu ningi no acokete oroho akaingira thirikari-ini ya William Ruto no ya William Ruto akaingira na njira nene ona gukira uria ingirite thirikari-ini ya Uhuru Kenyatta tondu Uhuru gutire itia muhete cia cabinet ha Raila Odinga na William Ruto ni maundu maroneka ta macokete maria mari manuthu mugate gatagati gake na Moi wa Kibaki no nake Professor Macharia munene ni araiga ati Raila gukorwo thirikari-ini muthenya wa mothe gutire kindu kingigiria gukana roga mwaka wa 2027 ono kwa karoga na akorwo agitha giti kia president tondu araiga ati gaka ni kaundu karia Raila akaragwo ohigireire Raila ni mundu ohigireire maundu maya ma siasa cia wihithaniri Raila ni mutaalamu wa deals ma gisiasa
Uyo professor munene ni arega atiraira ne muruto wage siasa wole wale president wa Uganda witego Milton Obote no munene professor munene heudo gerega haha atiraira hede ciothe igiraga thirikari ni na igira thirikari ni uriekaga ni agagagia na agatanuka aria makoretwo mari either vice president kana deputy president aigira thirikari ni Mwai Kibaki abire gutanuka na kwagithia Kalonzo Musyoka kene no manya Kalonzo Musyoka agiritwo ni Kibaki ni getha maundu ma Kibaki kana thirikari ni ya Kibaki makoro makihorera no igira thirikari ni acokire kwagagia Kalonzo Musyoka na akimwagithia kene aigira thirikari ni Uhuru Kenyatta ni onekanire ni agithia kene na agitanuka William Ruto na munene ni aroiga ati haha mundu uria wi hairu na mundu uria gukorwo wi haceke ni deputy president Kithure Kindiki maundu make no gwikorwo ni hindi mambia kurituha no he undu ungi professor munene aroiga Raila one mucori ni acemanitie na mundu ungi mucori orotake uguo haha aria macemanitie ni njorua igiri cia micoro na njorua igiri cia maundu maria metagwo wara wa giciasa gatheti ino aroiga ati president William Ruto ona hindi iria tari na ugi munene wa giciasa kuri mwaka wa 1997 ni ambiriirie na kumakia uria wari mwarimu wake wa giciasa Daniel Arap Moi tondu hindi iyo niguo acokire kung'aũrania murata wa Moi wa hakuhi wetagwo Ruben Chesire hindi iyo ni hindi ethaga giti kia Eldoret North Moi ni atindikaga murata uyu wake wetagwo Chesire no William Ruto ni ahotire kumacienga marieri na akiyukia giti giki kia Eldoret North mwaka wa 2022 Ruto no wacokire gutwikania thiururukaga hindi ciothe akiugaga andu akoro siasa-ini ta John Saitoti mena Simon Nyachae nigaga mathie ritaya Moi akiuma wabici-ini hindi iyo akoragwo mwena wa Uhuru Kenyatta no Uhuru ni acokire kuhotwo ni Kibaki na ahotwo ni Kibaki Ruto riu ningi akiuma kwa Uhuru Kenyatta akiruga kwi Raila Odinga no William Ruto haha ni atarine mathabu make wega tondu athire kwi Raila o hindi Raila na akianegenaga na koiga ati Moi mari nayo na Moi wa Kibaki ati Moi wa Kibaki ni amirugite agithie kwi Raila o hindi Raila afataraga murata na atafataraga muruna na Ruto nigetha eyonanie bata wake kwi Raila Odinga akiambiriria kurumia Moi wa Kibaki na gukirira thirikari yake uru muno no nake Kibaki ni ahotire kweyenjera thirikari ni tondu ni ateithagio ni andu me ugi mwingi wa maundu maya takiraitwo muruge Chris Murunga Odome na Martha Karua referendum ni acokire gukinya mwaka wa 2005 na thutha wa thirikari kuhotwo Kibaki ni acokire kuoya kanya gaka akivuta Raila na akigatithia Raila na andu ake othe thirikari ni no nake William Ruto ni athire na mbere na guikara na Raila Odinga na haha niho Ruto na Raila macokire guthondeka kiria getagwo Pentagon na angi mari thini wa Pentagon mari Musalia Mudavadi na Joseph Nyagana ni hari na Najib Balala uguo Ruto Raila na Mudavadi kunyitana ino ni Pentagon o iria ya tene macoketie no Ruto nigetha ethime hinya wake no igira tugikinya mwaka wa 2007 ati ni ekwendage gwetha gite kia president no matana kinya kura-ini iretagwo ya mchujo iretagwo ya nomination magicoka kweherera Raila Odinga giti na agicoka gutwika mwekiri munene wa Raila wa campaign no uria gwathire thutha wa ithurano icio ni ithurano ciagire ngucanio gukigia na mbara kaundu gatokire gutuma Ruto ekore nginya igoti-ini ria ICC ona hindi ya Pentagon aya ni andu manyitanite nigetha megitire giuteti na gatheti no rega ona muthenya wa muthi manyitanite nigetha megitire giuteti hindi ya Pentagon uria mokagire andu Moi wa Kibaki muthenya wa muthi Moi wa Kibaki ndakirikuo koguo aya manyitanite nigetha makoro morotithiire marakara mao kwi mundu wetagwo Rigathi wa Gachagua gatheti no rega maundu no uria mahanaga hindi ona noguo mahana muthenya wa muthi no haha no hakorwo he na mitego eri Raila Odinga na William Ruto maiganire Raila gatheti no rega ndathomekaga ni mundu ngiciria wega maundu maria ngika no eke kiundu no teregereire na no eke otoria kite hindi raigiranite na Daniel Arap Moi thutha wa kuingira kiama-ini gia KANU ni acokete kuma kiama giki gia KANU na kiuma ni akuire hakuhi andu othe abata kiama gia KANU kuma hindi o kiama gia KANU gitire giacokia hinya wakio na oimite na mathaguta ni undu wa Daniel Arap Moi kwaga kumuyukia kuranira giti kia president akiuga ati mundu anyitagwo ko ne Uhuru Kenyatta undu umwe Raila arageria gwika ne gwitua ati ndathiite thirikari ni undu wa kuromboia mabataro make arenda gutua ati athiite thirikari ni kuromboia mabataro na wendi wa muingi nikio araigaga ati ni aramba guthiururuka kuoya maoni ma muingi mbere ya kuingira thirikari no maya ni maheni na ni minyonyo ni muingi ona thakagwo Raila araingira thirikari ni undu wa maundu make we kiumbe keri hena point ici 10 araiga ati ni gukorwo ikiromboio na ici ati nicio point iria mekiranire ngirimiti nigetha ikorwo ikiromboio araiga ati ni arenda andu maheo wiathi wa igomano araiga watho wa gigatiba ukorwo ni uritiagwo na nigetha kenie Gen Z akoiga ati aria othe marathirwo ni borithi no nginya marihwo o ndumwe na andu aria makoretwo makinyitwo migwate gatheti no raiga icio ni siasa Raila arathaka akienda kuonithia Gen Z ni arameciria Raila ndangienda gukorwo agite uge wa Gen Z koguo ni Gen Z arageria kumagucia nikio raiga ati andu aria marathirwo makorwo makirihwo Raila kuratwika ona ndari aria vio imukanitie horo wa andu kunyitwo migwate aragia tu miario miraru ya kwiruta ho ndari
kũmithia wega ndeto ĩno ya andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate ũguo maũndũ maya mothe nĩ mĩnyonyo ũyũ nĩ ũgĩ wa gĩciaca Raila hagĩrĩte hihi nĩgetha angĩgatua kuma akona itũmi cia kuma ngathĩti ĩno raiga maũndũ maya Raila aheanĩte 10 no korwo nĩ maũndũ marĩa akahũthĩra kũngĩgagĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ akoima ngwatanĩro ĩno yake na President William Ruto ihinda-inĩ rĩu. Raila nĩ aroigĩrĩirio kugĩrĩrio kũrĩa gwa kũmenwo kũrĩa mwena wa Gĩthii mũthenya wa ira. Raila nĩ arathiĩte Gusii Stadium hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa uniform na kandarathi njerũ gatagatĩ ga timu ya mũbira wa magũrũ na Shabana na kambuni ĩtagwo ya SportPesa. Kawaida Raila nĩ mũndũ wethagwo na kũigĩrwo ngemi kũrĩa mwena wa Gĩthii na Nyamĩra, no mũthenya wa ira nĩ kũracenjire na kũrathũka. Andũ maroigaga Raila must go, Ruto must go. Rĩna arĩ igongona rĩa mbere rĩa mũingĩ Raila gũthiĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mekĩrĩire ngirimiti ya ũgayania wa gĩthirikari na President William Ruto. Na areciria hihi maũndũ rĩa mekwagagĩra arakora maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte na nĩ kũnyitana. Ngathĩti ĩno raiga o rĩmwe nĩ kũracokire kũnyitana. No hihi maya nĩ mathũgũta ma mĩario Raila arĩtie ĩgiĩ Fred Matiang'i. Raila kũrĩa mwena wa Kisii ndoigaga atĩ nĩ mawoni ma mũingĩ aroya. Nĩoigĩte atĩ kura cia Gĩthii itingĩtua Matiang'i president mwaka wa 2022. Ngathĩti ĩno raiga Gĩthii yahete Raila kura makĩria ma 260 kana 65% ya kura ciothe cia kũrĩa mwena wa Gĩthii ciathĩte kwĩ Raila Odinga. President William Ruto ahetwo 33%. No thikũ ithatũ kuma Raila ekĩra kĩara MOU ya ũgayania wa gĩthirikari, ground yake ya kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ ĩroneka nĩ ta ĩcenjetie, ona nĩ ta ĩroneka ĩgũthiĩ ũguo ĩmũrĩre. Ona nĩ kũrakinyĩra handũ andũ marambĩrĩria kumũrũka kĩharo, no mbere ya kuma andũ nĩ maraikagĩria Raila ciugo makĩmwĩraga oime athiĩ makamwĩra kũu ndarendwo. Kũrambĩtie kũinwo rwĩmbo rwa Raila na Ruto must go o hau thutha wa Raila harĩa araikarĩte, na kũracoka ona kũroimĩra mbara ya ngundi na kũhũranwo na itĩ, na Raila araikarĩte othe eroreire drama ĩno yothe ĩgĩthiĩ na mbere. Andũ matiramwĩtigagĩra maramwĩraga maitho-inĩ uma ũthiĩ tũtirakwenda. Senator wa Migori wĩtagwo Eddie Okech nĩ arageretie gũtetera Raila, arageragia kuga maũndũ marĩa Raila akinyanĩirie bũrũri ũyũ. Arerwo atumia kanua nake Simba arati gavana arageria kũhoreria andũ kũrarema. Raila arogama kwaria nĩgetha hihi ahorerie andũ kidogo. Arambĩrĩirie kũrogama kũheana history ya athaki a tene a mũbira a timu ya Shabana. Andũ maramwĩra matikwenda history ĩyo nĩ mamĩũĩ. Aracenjia arambia gwĩtetera akiugaga atĩ ũiguano wake na thirikari nĩ wa wendi mwega wa kĩbũrũri, na nginya arera andũ atĩ niĩ no niĩ Raila ũrĩa mũtũire mwĩkĩirie kura. Koguo arageria gũthaithana akĩraga andũ ndicenjetie, niĩ nĩ Raila ũrĩa mũtũire mwĩkĩirie kura, nĩ Raila ũrĩa mũtũire mũĩ. Andũ marambĩrĩria kuma na marambĩrĩirie kuma o makĩinaga nyĩmbo ici cia kuga atĩ matirenda Raila na makiuga kĩũndũ gĩkĩ kĩa Raila Ruto must go. Nĩngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Wigire na breakfast njega na Weetabix, no korwo na mweke wa kwihotanira mbeca baribari, shopping vouchers, airtime kana grand prize ya ciringi 100,000. Urabatarwo kugura Weetabix ya 37 grams na nĩ ciringi 30 tu. Utume kodi ile gukora thĩinĩ wa bagiti kũrĩ *459*8# ũgĩtũmĩra raini ya Safaricom, kana utume kũrĩ 30012 ũgĩtũmĩra raini ya Airtel, na no ũkorwo wĩ ũmwe wa ahotani 500 a o mũthenya kana mũhotani ũmwe wa ciringi 100,000. Gura Weetabix ya 37 grams umuthi kuma kiosk kana supermarket hakuhĩ nawe. Fiatuka na Weetabix, sheria na masharti kutumika. BCLB number 0000194. Nĩ thinashara na ndagĩka 59 mathaa ũkimenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ wĩ ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily News tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, nĩndacokereria nĩgetha tũgerie kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation mathaa mo nĩ mathirĩte, no tũtanacoka ngathĩti-inĩ maũndũ merĩ ma naihenya. Bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno noyo bengi ĩrĩa atĩ wahingũra account ũrakenera account ĩna no monthly fees. Gũtirĩ mbeca iria irengagwo, he tũbeca tũnini tũrengagwo hĩndĩ ĩrĩa wĩna account twĩtagwo maintenance fees. Mbeca ici itirarengwo hĩndĩ ĩrĩa we wĩna account kũrĩa kwa NCBA. Nĩngũka nĩgetha ngũtarĩrie ũhoro wa mũbango wa NCBA wĩgiĩ asset financing. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ciringi 100,000 irio haha, 50,000 irio haha, ũrahihinya *462#
nagetha wicagurire box iria ingikona mbeca icio. Ngathĩti ya The Nation, President William Ruto ngathĩti nĩ ĩratarĩria atĩ aingĩra wathani-inĩ nĩ etire ene Webmasters Limited ametire mũcemanio kũrĩa thigĩra-inĩ wa iregi. Webmasters aya nĩo makoretwo marĩ aramati a mũtambo wa bata mũno wĩtagwo wa eCitizen, na kũratuĩka nĩ merĩtwo kana aya nĩ maina macira nginya igoti-inĩ magĩgĩtwo makĩrwo mathiĩ mũcemanio na president, na mũcemanio kũratuĩka wetanĩtwo nĩ Bernard Ndung'u, Director General wa ũtungata wa accounting thĩinĩ wa Treasury, na mũcemanio ũyũ ũkĩambĩrĩria rũcinĩ rwa tene thaa 1:15. No nginya mũthenya wa ũmũthĩ mĩaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ĩyo merirwo maneane mũtambo ũyũ wa eCitizen kũrĩ thirikari. Webmasters no aramati a mũtambo ũyũ wa eCitizen, nĩ kuga atĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ Webmasters no marathũkũma mbeca nyingĩ mũno na mũtambo ũyũ, na magathũkũma maita merĩ. Nĩ mathũkũmaga mbeca iria ciĩtagwo convenience fees, na no makoragwo magĩthũkũma maintenance fees. Ati ici nĩ mbeca cia ũramati wa mũtambo ũcio. Kuma hĩndĩ ĩyo kambuni ĩno nĩ ĩthũkũmĩte ciringi mirioni 591 icio nĩ mbeca iria ciĩtagwo convenience fees, na no makoretwo magĩthũkũmĩte ciringi mirioni 857 icio nĩ mbeca cia maintenance. Nĩkĩo kambuni ĩno ĩrĩga kũnengerwo ciringi hakuhĩ birioni 1.5. No Auditor General nĩ aroiga atĩ kambuni ĩno ona ĩgĩthiĩ na mbere kũnengerwo mbeca icio ciothe cia maintenance ndĩrĩ backup ya mũtambo ũyũ. Ũguo ũtungata wothe wa gĩthirikari ona maũndũ ma economy no marũgame ceni kũngĩtuĩka atĩ mũtambo ũyũ nĩ wathogwo. Oho Auditor General nĩ aroiga atĩ ũndũ ũyũ guo mwene wĩna kĩagago atĩ ndari ciothe cia mũingĩ inengeretwo mũndũ kĩũmbe. Maya nĩ maũndũ mangĩhiga a Kenya matarĩ na toro. Kambuni ĩno ya Webmasters nĩ ya mũndũ wĩtagwo Ayugi mena mũndũ ũngĩ wĩtagwo David Kiprono. Ayugi aroiga atĩ thirikari marĩhaga ciringi mirioni 200 oro mweri. Maũndũ nĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, no ngĩhutĩrĩria rũgano rũmwe tũkĩrĩkia. MCA wa kũrĩa mwena wa Wajir wĩtagwo Yusuf Ahmed ũrĩa wanyitirwo mĩgwatĩra andũ matoĩkaine nĩ arekereirio thutha wa kũhithwo mĩeri 6. Rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ MCA ũyũ anyitĩtwo hamwe na andũ arĩa 3 manyitĩirwo kũrĩa mwena wa Kitengera. Nĩ kũratuĩka atĩ MCA anarekirio hakuhĩ na gwake, arekirio mũthenya wa Jumamothi, na famĩlĩ yake yaiguire mũndũ wa gũthagũtha mũrango magĩthiĩ kũhingũra. Nĩ mũndũ wao matuire methete ona maneterwo mĩĩrĩ makĩrwo nĩ mũndũ wao ũragĩtwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩmagagĩtie mũno. Riboti ĩroiga atĩ ateirwo Isli nĩ andũ matoĩkaine. Mũndũ wa famĩlĩ nĩ aroiga atĩ MCA ũyũ Ahmed nĩ aramerĩte atĩ mĩeri ĩrĩ ambire kũhingĩrwo gũkũ Nairobi, no thutha ũcio akĩrutwo agĩtwarwo kũndũ nake ataroĩ. Na MCA ũyũ kũratuĩka nĩ aroigĩte atĩ kũrĩa ahingĩrĩtwo nĩ aiguire Bob Njagi, ũyũ ũmwe wa arĩa manyitirwo kũrĩa mwena wa Kitengera, nĩ aiguire Bob Njagi akiuga mbu nĩ ũndũ wa mĩtangĩko na gũtandiũrwo kũrĩa atandiũragwo akĩonio ruo. Nĩ aiguire akiuga mbu. Ahmed anyitirwo September 13, anyitirwo Enterprise Road Industrial Area, na anyitirwo mweri ũmwe thutha wa aya Kitengera 3 kũnyitwo. Na mĩario ya MCA ũyũ ĩkaringana na Bob Njagi. Bob Njagi nĩ aroigĩte atĩ MCA ũyũ maigĩtwo handũ hamwe tondũ nĩ acũthĩrĩirie akĩmuona. Arekio nĩ kũratuĩka nĩ aranengeretwo ciringi 5,000, na arĩa mamũnyitĩte ona ndamonire wega, kana arĩa mamũrekirie ndamonire wega, tondũ mamũrekirie magĩcoka makĩmwĩra atĩ ũthiĩ na ndũkehũgũre, akĩneo 5,000 anga nĩ cia gũkĩinũka. No ndeto njega nĩ atĩ nĩ akĩrekereirio. Maũndũ maingĩ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ tũgũkinyia hau. No ririkana Airtel nĩ mokĩte na Airtel Smart Bundle. Wewe wĩna raini ya Airtel hihinya *5